Ya kaunti ĩyo kũgerera rũhonge rwa wonjoria na biacara nĩ ya kana nĩ ĩgacĩrithĩtie mũrutĩre wa wĩra wa ahũri a biacara thoko-inĩ nene ya Kandara. Nĩ ikinya rĩa kũgitĩra onjoria othe a thoko ĩyo na makĩria endia a nguo kumana na riũa na mbura iria imathũkagĩria indo ciao cia biacara, ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Gũkũ nĩ wondi ya Ithirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kũrĩa thoko ĩno yakĩtwo. Endia nguo makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka kwara nguo cia kwendia tĩri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũmatigaga na igũthamu. Nguo ciao nĩ cicenjagia rangi rĩrĩa ciahĩa nĩ riũa na hĩndĩ ya mbura ikaheha na kũgĩa ndoro. Tũrathĩnĩkaga mũno tondũ tũrendagĩria gũkũ nja, mara nĩ kurire nĩ kwara nguo igabĩndi. Rĩu mũndũ arĩkoragwo e safe, kure kana kware tũrĩkoragwo twĩ sawa. Kandara inajulikana kama Kandara na thutha, yaani ni kitu ambayo imezeeka sana, lakini ile kazi ambayo imefanywa na mheshimiwa wetu Asari ni kazi ambayo tunaweza shukuru, imeleta uso mwingine. Mwako wa thoko ĩno ũhũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 6, ta ũrĩa MCA wa wandi ĩno ya Ithirũ Kibe Wasarĩ, ũrĩa no mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Murang'a, aratarĩria. Through kũnyitanĩra na county government nĩ twakĩte thoko ĩno na shade ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũmĩrwo nĩ andũ arĩa mendagia nguo, tondũ nĩ makoretwo mangaĩire kwa ihinda rĩnene mũno, makanjĩra rĩrĩa kwaura matihotaga kwendia nĩ ũndũ wa mbura, rĩrĩa kwara riũa nguo ciao nĩ ithũkaga, onao makahĩa nĩ riũa mũno, koguo magakorwo matirahũra biacara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tondũ ithuĩ ta thirikari ya county nĩ tũrenda gũ support andũ aitũ na kũmainua, nĩkĩo ndĩronire nĩ wega na ndĩrakaĩra gavana Irũngũ Kang'ata na aretĩkĩra twake shade ĩno, na nĩkĩo nĩ yakĩtwo na ĩgakwo wega mũno na ĩkarĩka, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ngũingĩragia andũ thĩinĩ wa thoko ĩno. Endia nguo acio nĩ makenereire mwako wa thoko ĩno, makiuga rĩu mĩtangĩko yao nĩ ĩgũthira na matigũkorwo na thigithigi makĩrĩha magoti. Tũrakoretwo twĩna ihinda iritũ mũno, tũkahĩa nĩ riũa, nguo ikaurĩrwo, rĩngĩ tũkainũka tũtarĩ kĩndũ twendetie. No kwa ihinda rĩrĩ tũracokeria mũhecimiwa witũ MCA wa Sarĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha na agatwakĩra thoko. Na nĩguo gũtigĩrĩra ikĩro cia ũtheru nĩ ciathingatwo thoko-inĩ ĩyo, MCA Kibe Wasarĩ nĩ oigĩte nĩ gũgwĩkĩrwo kamburo, ũndũ ũrĩa onjoria mahĩmbĩirie. Niĩ ndĩrona mũbango wa gũkorwo atĩ thoko ĩno no nyende gũkorwo ngĩmĩkĩra kamburo ĩ yothe, ĩkorwo ĩkĩrĩka thĩinĩ wa budget iria itigarĩte 2 kana 3 cia county government. No nyende kuona thoko ĩno nĩ yagĩa na kamburo kila mahali, na nĩguo tweheria andũ nginya ndoro-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.